Gunyitega ni muthikiriria ni kahinda kangi ka twakiheo ni nyani nigetha tuthi na mbere na tabarire no itu njega ya undu itu wa mugiku thiini wa ku diaspora gaitunga gitika rito ni kidira gicenjia mwangu wa mwiruri mucera wa mbari ya mwena gwira hindi ciothe menya muhiriga waku nigetha wimenye na umenye kihumo giaku. Umuthi ndirakira tuthi na mbere tabarire ya ugurani haria tukinyetie twi part 4 na nigetha umuthi tumi conclude tumitirihe mwana ndeto ndigitirihe gota kiondo guce njumwa yaku na nigetha kuhiriria hafo-ini no yo umuthi na nigetha tuthi na mbere na gukirunga itwe twari kuona no igwaya twahete ibone andu othe nginya nguru tukiohwo tugithamio na no igwaya twabane ibone undu uria ukirigagiriria thiini wa ugurani ni turonire watora mwati na harika ukahingura uthono kuhanda ithige ugacoka ugaitwara mburi cia mirongo nicio cia ithe wa muiritu na ihe ciake na hindi yothe ureka maundu macio ndukariganagirwo ni nyanja hindi ciothe urathie kuria ndukanariganirwo ni nyanja ya njohi ya murati na ni tondu iyo ni ikoragwo na nongorio kiri nongorio yayo tondu ndakimwirite ugacoka rita ria gatatu wagicoka ku tondu mundu aracagia na riũa rimwe mundu aracagia na matina muracia imwe utatira ugacoka ugethi wakimirwo miti wakimenya ni indo cigana utwarite kunirwo miti ni kumenya ukinyetie ha gutwara mburi ciaku niki utigaritie indo cia maha kinirwo miti na gwakorwo kwina ira no wakiandikirwo indo cio ciothe nigetha hindi ria urigithie wakimatha ũboco waku wakirikanaga gwicoka muciĩ ũcio. Umuthi yakino kigucia njung'wa yaku nigetha tugitirihe wera ndeto ndigitirihe gota kiondo njaria muthuri no ukengea no turagithi tukihutitie karurigi na nigetha tuthie tukiingiraga na nigetha twimenye na nigetha twikage maundu uria kwagiriire na nigetha mĩciĩ itu irugame na ndigakorwo ikiri na ndiro. Gucia njung'wa yaku na nigetha tuthi na mbere na ukirunga. Undu uria ugicokaga wakirumirira ni ati wacoka kundu kuu ugaitwara indo iria cigitigarite na wakirikia ukiracia indo ciothe aria nao uratwarire ni magicoka magagiuka ukiona itara ni kuria kwa mwanake uria urakigurana wakimenya kimamo kia mwanake kana kuria agikaraga gwa aciari ake tondu aciari ake nio athoni a kuria gwa ithe wa muiritu na nyina wa muiritu. Tugacoka ni magicokaga muico-ini biũ makirehe mburi etagwo mburi ya kihato iyo ni ya gutiriha ndeto ya ugurani magoka magicokia ngatho hindi iyo gutiri undu koragwo tigarite ta guka kurehe mburi ya kihato na uthoni ugatuika ni wagacira na mukaheo kirathimo gia gutura na thayo. We wi hau ugikorwo hihi ndirenda guthie kureherwo indo maundu maria marari andu ni gukorwo ati we nwaria indo utatwarite kwina andu maraiga matumagirwo kuracia mbeca cia kuracia na thimu ni andu aria makiri guku diaspora. We uratumirwo mbeca na M-Pesa umenye kiu ni gitoero na hatire handu ciratoro tondu hindi wakitumirwo mbeca icio ci cia mburi mundu ucio ni akineana atanakineana indo cia muhiriga diari ya muhiriga na nyumba ri we wekira muhuko kiu ni kiagararu tondu no waima muhiriga indo ciao na hindi ria wakiria indo citagukonie umenye kawe ni ukiimba maguru kai ni ukirwara murimu wa kiria wa gutinio marai tondu indo icio waria ciagithi marai-ini ciagithie nda kana ukigie na nyamu ino gitagwo throat cancer kanja ya mumero ni tondu no waria indo ciene tondu hindi waria indo cia muhiriga kana waneo indo nyingi we utatwarite umenye kiru gitagwo kiagararu na indo icio nicio cirarehera andu thina wa mĩciĩ na mĩciĩ igakorwo ina ndiro na muciĩ ucio ugakoragwo kuma haria rũgongo nginya haria thi muciĩ ucio ni waharagana. Tutige kuria ciagararu na nigetha tugatigire ciana citu mathina macio mandigereri. Mwangu wa mwiruri mucera wa mbari ya mwenda.